Thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na njohi njũru hamwe na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, mbara ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte matũra-inĩ kũrĩa irabu nyingĩ irĩkĩtie kũhingwo. Nĩ mbara ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gĩkundi kĩa Wounded Healers International na kĩrĩa nĩ gĩa gũtetera ihoto cia atumia, kĩrĩa kiugĩte ũnyui mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩcio kĩhumo kĩa mĩciĩ mĩingĩ kũharagana na atumia gũtũngagio ngero cia kũrumio mbara, kũragwo na nginya kũnyitagwo kĩa hinya, ciĩko iria ciongererekete na njĩra nene. Tũranyita thirikari itũ mũkono, nĩ tũrakena mũno nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ wa gũkĩra na kwarahũka na kũhũrana na njohi na nĩ na Minister Kithure Kindiki, na nĩ tũramera matigacoke na thutha ona hanini ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. No tũkene mũno korwo ũhoro wa njohi no ũthire, irabu inyihe ta gũkũ gwitũ kĩa Mũturi ciĩkuo na nĩ nyingĩ, na no twende onacio cinyihanyihe nĩgetha tuonage wĩra ũrĩa tũraruta. Gĩkundi gĩkĩ no kĩũrĩtie maabitha a borithi a wathani wa matũra na magoti kũhĩkaga macira marĩa maikio ngono mahotometie ihoto cia atumia na tũirĩtu tũnini. Atumia nĩ marakorwo makiũragwo nĩ athuri, ũgakora mũtumia nĩ oragwo, ciana nĩ cioragwo, mũthuri nĩ eita. Koguo rĩu tũgakorwo tũkĩhũrana na ũndũ ũcio, tũkamenya atĩ femicide nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩninwo thĩinĩ wa community itũ, nĩ tondũ tũtingĩkorwo ũguo tũrĩ ta organization tũkahinga maitho tũkĩona ũrĩa andũ makuire. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya maumĩra kana hĩndĩ ĩrĩa muona ahahamwo kĩmwĩrĩ, makageria kũharakicaga macira maya matige gũikara magoti-inĩ mũno, nĩgetha andũ matige kuona ta ũhoro ũcio ũtakuagwo na ũritũ. No maikĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a atumia a kĩro itiganĩte gũkoragwo magĩtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo Akenya magĩe na mwĩhoko wa ũtongoria wa atumia. Atumia inyuĩ mũthurĩtwo, ithuĩ tũmũthurĩte tondũ nĩ ithuĩ tũmũthurĩte, ona inyuĩ nĩ ndĩramũria mũrute wĩra nakĩo nĩguo tũkorwo tũkĩona ũrĩa mũraruta, ona ithuĩ twĩrirĩrie gũkorwo no tũteithie community. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ kũria thirikari itũ ĩ empower atumia. Niĩ nĩ niĩ ndongoragia ikundi cia atumia gũkũ Mathioya na Kiambu, na nĩ nyonete atumia nĩ mwagi makoragwo magĩte wa kũmarĩria. Ũkai na miradi mĩingĩ, tũnyitane, tũnyitĩrĩre atumia aya, tũmonie atĩ onao they can become leaders a rũciũ. Marĩtie itũra-inĩ rĩa Kĩamũturi Mathioya mũcemanio-inĩ wa atumia. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.